Mũgĩkũyũ akiuga atĩ gĩikaro kĩmwe kĩrĩ kĩ? Kĩnda. Gĩikaro kĩmwe kĩnda. Mũgĩkũyũ mwĩroreri wa Kikuyu Vibes twĩ gũkũ Kahawa West kũrĩa twĩ gũkũ ũguo tũkĩrogota mawoni kana twĩ gũkũ ũguo tũkĩgeria kũ interact na aikari a gũkũ ũguo Kahawa West tũthome thimo na tũkorwo tũkĩmenya thimo ici mũgĩkũyũ agĩciuga rĩ ciakoragwo cikĩmaanisha atĩa. Nĩ kwega mũthuri? Nĩ mwega mũno. Ehe, magwĩtaga atĩa gũkũ? Njĩtagwo Dani kana Kamau. Magwĩtaga Daniel Kamau. Hihi wĩ mũgĩkũyũ karing'a? Ndĩ mũgĩkũyũ karing'a. Rĩu no tuge atĩrĩrĩ, ah, no ũkorwo rĩngĩ ũgĩtũhe rĩngĩ thimo ta igĩrĩ ũguo ũĩ kana Eh, ndingĩaga gũkorwo njũĩ thimo tondũ ndĩ mũgĩkũyũ na no ndigwo ngwambĩrĩria kũ kana ngũrutia kũ no niĩ no nyende gũthimũra makĩria gũkĩra gwa Ah, nice. Haya, tũkĩanjĩrĩria ona tũkwanjia na kahũthũ tuge atĩrĩrĩ, ciakorire waco mũgũnda. Ciakorire waco mũgũnda. Ciakorire waco mũgũnda nĩ kuga ũbatiĩ gwĩkĩra kĩo, gũtirĩ kĩndũ gĩkoraga mũndũ aikaire thĩ. Njarahũke rũcinĩ, thiĩ kũrĩa mathagĩra ũboco wakwa na ngĩe kĩo tondũ kĩgũta gĩtigĩaga. Kĩgũta gĩtigĩaga. Tondũ no nginya ũkorwo mũgũnda ũkĩrĩma nĩgetha igũkore. Cia mũciĩ ti como. Cia mũciĩ ti como nĩ kuga kaũndũ karĩa ge gaku kahithe na thĩinĩ wera andũ nĩ megũgũthekerera watinda ũkĩanĩrĩra na kũu andũ nĩ gũgũthe kĩoguo kinya na karĩa wĩ nako gaku ũgathuthuragia ũrĩ we mwenyewe. Ah, nice. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ. Njĩka na njĩka itirĩ marũrũ nĩ atĩ njĩka na njĩka nĩ kuga eh, nĩ ndagwĩkire na niĩ nĩ ndagwĩka ndũkandĩhie tondũ ndiakũrĩhirie. Kana nĩ kuga ũndũ ũcio ũngĩgũtura mũno we ũguo wanjĩkĩte, ingĩgũkunya ũmũthĩ ũkangunya rũciũ, ndibatiĩ kũigua ruo tondũ ona nĩ ndaiguire. Kĩu hatirĩ ũrũrũ wĩ hau, nĩ twaiganana, hau nĩho harĩ key. Kenya kĩrĩ nĩkĩo kĩigaga. Kenya kĩrĩ nĩkĩo kĩigaga, reke tũtengũre. Gĩkũyũ nĩ Gĩkũyũ nĩ ũrathoni, reke njaũre thoni ĩ, nĩgetha ndikanorio kĩũria atĩ nĩ ndaunire rũkomo. Ndikuna rũkomo nguga kĩnya gĩa itina nĩkĩo kĩigaga. Kĩnya gĩa ikinya kĩa itina nĩkĩo kĩigaga kiugaga atĩrĩrĩ, we ũrĩa ũikaire ũgacĩru-inĩ waku, wĩke ũndũ nakĩo nĩgetha wĩige, yaani wĩkinye nĩgetha wĩige tondũ ũtige kũhana ta mũtumia nyagacũ, nĩũĩ nyagacũ nake kinya gĩa itina nĩkĩo kĩigaga, wĩige ĩngĩgeria kũ define na warie, wĩige nĩgetha ũgĩe na ikinya, yaani ũhote gwĩkinyĩra, wĩige. Aya, mwana mwega nĩ nda. Mwana mwega nĩ nda. Mwana mwega nĩ nda nĩ kuga eh, Kenya nũme. Mwana mwega nĩ no hĩngĩ yongereirwo atĩ na mũtwe mũnene. Hau ha mũtwe mũnene nĩ kuongererwo. Mwana mwega nĩ nda. Amba ũrĩe ũgĩe hinya wa gũroka kũmatha. Tondũ kĩa kĩrĩa mwana mwega nĩ nda nĩ kĩrĩa kĩho wambe ũmerie ũgĩcoka gwetha kĩu kĩngĩ. Ndũkae kũgwa. Ũgĩetha icio ingĩ ũkiugaga nĩ kũ mwana amba ũmerie mwana mwega amba ũhurie kĩrĩa yũmbũkaga na kĩrĩa ĩmeretie. Haya, rĩu kĩũria kĩngĩ rĩu kĩa mũico tweheretie thimo rĩ, hihi no ũnjĩre difference between mũrimũ na ndwari? Mũrimũ na ndwari nĩ indo igĩrĩ ngũrani ta thĩ na igũrũ. Mũrimũ mũrimũ no ume anywhere no ndwari nĩ indo iria twĩtwaragĩrĩria. Mĩrĩre itũ nĩ ndwari. I cannot, I might not say by words, no no njuge reke tũtũmĩre kiugo ta kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ kĩng'ũki Covid. Covid, Covid nĩ kĩng'ũki. Kwĩ kwĩ ndwari, kwĩ mũrimũ na kwĩ ing'ũki. Kĩng'ũki gũtirĩ handũ gĩtangĩgũkorerera tondũ nĩ kĩndũ ũtoĩ kũrĩa kiumire onawe ndũĩ nĩkĩ. Na ndũĩ kĩhumo ũtangĩenjera. Na ndwari nĩ maũndũ marĩa ndĩtwarĩrĩire. Suppose nĩ ndathiĩ ndanyua njohi ndaremwo nĩ gwĩ control. Ndarĩkia kũnyua njohi rĩrĩa yathũkĩra rĩ, nĩ ndetwarĩrĩirie njohi-inĩ. Ndetwarĩrĩria njohi-inĩ yandehera mũrimũ, rĩu mũrimũ ũyũ kũũtu, ĩyo nĩ ndwari, no nĩ kũrĩ mũrimũ, kũrĩ mĩrimũ ya ndĩra, kũrĩ mĩrimũ ya ndĩra. Guka nĩ arwaraga Mũrimũ fulani na nĩ tondũ nĩ mĩrimũ ya ndwari ya ndĩra rĩ, mũrimũ mũrimũ nĩ kĩndũ ũtangĩhota kuga kiumĩte kũ. Mũrimũ nĩ mũrimũ nĩ mũrimũ nĩ kĩũndũ ũtangĩhota kuga kiumĩte nakũ. No kĩndũ ũtangĩhota gũkorwo ũgĩtarĩria. No ndwari nĩ ũkũhota kuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu no ngorwo ndwarĩte mũrimũ na ndiũĩ kĩhumo kĩaguo nĩ ũrĩkũ. Reke tuge ta mũrimũ wa gĩbaba. Angĩkorwo guka nĩ akĩgũaga gĩbaba rĩ, baba ndagũire. Niĩ ndatũkia guka agũa gĩbaba, ũcio nĩ mũrimũ no ti ndwari. Ndwari rĩ, nĩ ndarĩa ndathebea, nĩ ndĩtwo. Mwĩroreri wa Kikuyu Vibes nĩ ũgũtwandĩkĩra hau na woni waku ũtwĩre difference ya ndwari na mũrimũ. Gũkũ nĩ Kahawa West, geithia mũndũ ũmwe mũciĩ. Niĩ no nyende kũgeithia maitũ wa Ithĩra e kũrĩa Naikuru itũra-inĩ rĩa Ngacura, Bahati constituency. Ngeithie cũcũ e kũrĩa Gatamaiyũ Naivasha na arata aingĩ, na makĩria ngeithie mũndũ wĩtagwo Charles Gĩthaiga, nĩ mũrata wakwa mũno. Thengiũ mũno. Egũka through amenye nĩ mũgeithie. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Mwĩroreri wa Kikuyu Vibes, gũkũ nĩ Kikuyu Vibes. Na nĩ wakĩigua atĩ wauga Mũgĩkũyũ ciugo ta gĩkĩ gĩa kuga Kenya nĩ kĩrĩ kĩ nĩkĩo kĩigaga. Reke twarie ũhoro cararũkũ. Tuge Gĩkũyũ nĩ kĩrĩ tho. Gĩkũyũ gĩtirĩ thoni. Twaragia back. Gĩkũyũ gĩtirĩ thoni. Ũrathoni andũ mamenya ma. Eni. Rĩu wauga wara mwana atĩ ndũgaikarĩre akauga rĩu arĩthiaga kuga atĩ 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 ameniguza matako. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩmwĩria nĩ ũgũkunywo itina. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Kikuyu Vibes. Niĩ njĩtagwo MC Mosli gũkũ nĩ Kahawa West. Adios.